Yukia Geithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utuko wa umuthi mahinda mangi turacemania nawe thiini wa Mutamburuko Wa Mohoro tumenya ni mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Gikuyu akiuga guthama nikuo kuhika kwa rume ni tondu mundurume ndangiuma kwao athia kahike kungi kirie kaga no athamire akagura buroti hana kana mugunda hana akahana tahika nako no ariu na gukire uguo matirenda kuona haria. Reke tuone mamwe mama leto kuhaririirie thiini wa Mutamburuko Wa Mohoro. Maya ni mamwe mama leto kuhaririirie thiini wa Mutamburuko Wa Mohoro utuku wa umuthi. The plan, the government of Kenya now has a comprehensive, intentional plan on how to sort out unemployment. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto na munini wa Rigathi Gachagua gutetera thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ni mahotete kuhingia gicunje kia 50% kia maundu maria merire muingi wa bururi hindi ya kampeni. Mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni kuga makiria ma Jumbe Girinya niyo matanyitwo gugekinyia mucemanio wa muthenya wa Jumatatu wa kiama giki kiharo-ini kia Ngong Racecourse. Mehariria mambura ma madaraka kaunti-ini ya Embu kunyita thinga gukwa hori biashara magithamio niguo kuhe mweke kuhaririwa kiharo kiu mbere ya tariki 1 mweri twerekeire. Na ateteria maria maturigicĩirie kuregana na waki wa gicunjĩ kia barabara ya ihithe guthie Ndũnyũ Njerũ nĩ rĩratwĩkanĩria mũtitũ-inĩ wa Aberdare kuma kaunti-inĩ ya Nyeri nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua makiuga ũgũcũngĩrĩra ũthũkangia wa ihumo cia maĩ ũndũ ũmwe na cikaro cia nyamũ. Origi gakunyita ugeni macio no matemo Mutamburuko niguo uyu njitagwo Njoroge wa Kimani mwathani na njira ciiko ni wagaki wa muthoni. Tukiambire ni ati mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni atianĩirie riboti iria ikoretwo igitambio ati ni maremetwo ni kuhingia kihiri gia ciĩranĩro iria merĩire ya Kenya hindi ya kampeni ya gĩthurano kinene akiuga uyu ni muhuhu ukoretwo gitambio ni mwena wa mũng'ethanĩro. O kahinda-inĩ o kau munini wa Rigathi Gachagua ni ugite ni mahingitie makiria ma gicunje kia 50% kia maundu maria merĩire ya Kenya hindi ya kampeni na akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ni irutĩire gutigirira ikereka ria mbere ria miaka 5 rikinama maria mothe merĩire ya Kenya ni mahinga. Mwandiki witu Mwaura Wagunya ni uratwambĩrĩria na riboti ino. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto mothe atinda gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bururi akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kũrĩa ambĩrĩirie na kũrugũria waki wa irathi njerũ thukuru-inĩ wa sekondari wa airĩtu wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu na rĩkĩrĩria na kaunti ya Nyandarua kũrĩa ikinyirie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Joseph Bogwa. Hindi ya magongona maya president na munini wake mokĩrĩire nyũmba cia mohoro na andũ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩhĩri gĩa ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ makiuga rĩrĩ no inegene rĩa ciũra rĩrĩa rĩtarĩ rĩagiria ng'ombe kunywa maĩ. Hii makelele kwa siasa ndio music ya kuendesha kazi mbele. Usikuwe na wasiwasi. Unajua pale kanisani kuanga na pambio ya kuimba. It is not an interruption of the sermon. It is part of the sermon ya kuendesha maneno hiyo. So hawa mnasikia wanapiga makelele is part of the choir ya kupeleka mambo mbele. So when the president was campaigning, a packet of 2 kg of unga was 230 shillings. Through prudent thinking and thoughtful interventions, the cost of unga has drastically been brought down to between 180 and 170 all the way to 150 depending on where you are buying. President na munini wake makihinyĩrĩria atĩ nĩ mahotete kũhingia makiria ma gĩcunjĩ kĩa 50% gĩa ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ wa bũrũri. Noguo moria mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ kũmahe mweke nĩguo kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra. President William Ruto has been in office for 8 months.
He has achieved many things. More than 50% of the promises he made to the people of Kenya, he has kept. And he still has another 4 years and 4 months to keep all his promises to the people of Kenya. Lakini wawache hasira, wakuje tuungane, tupeleke Kenya mbele jameni. Sasa si uchaguzi ilimalizika? Ama ni aje? Sasa hakuna haja ya kukasirika na sisi. Mulikuwa na candidate yenu, tukamshinda. Sasa hasira ni ya nini? Si mumpange pengine siku ingine atapata baada ya 2037 ama 20 ngapi? Mutongoria wa bururi ningĩ nĩ ahũthĩrire mweke gũtetera mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũkĩte na ũrĩa wendekithĩtie kuongererwo kwa magoti matiganĩte ũndũ ũmwe na kũmbwo kwa igoti rĩa nyũmba, akiuga gũkinyanĩrio kwa ũndũ ũyũ gũkũmba mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. And I want to say we have a plan on how to sort out the millions of young people, our own children, the children of the Republic of Kenya, 800,000 who come out of schools and colleges every year. We now have a plan for them. Mwena-inĩ wa atongoria arĩa mekumagarĩtie president hĩndĩ ya magongona maya nĩ meranĩire ũnyiti mbaru wao kũrĩ kĩhĩri gĩa tabarĩra cia thirikari, makĩria nĩguo kũmĩhotithia gũkinyanĩria ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. The role that you are playing in uplifting the economy of our country, we are ready and we shall pay that incremental tax to make sure that those at the bottom of the pyramid are able to get opportunities for employment and we create wealth for our country. Mheshimiwa Rais, we thank you for breaking many records, including allocating a lot of money to our education, because education remains the highest capital that we have as a form of production. Gerivotera Kameme TV, Jitogo Mohoro, Wagunya. Meharĩrĩria ma mũcemanio wa Jubilee kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũtanyĩtwo ũgatabanio Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nĩ mambĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Ngong Race Course gũkũ Nairobi. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, mũcemanio nĩguo ũgakinyanĩria itua rĩa kana memba aregani kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ makahamũrithio kana ikinya rĩrĩa magũtacũkĩrio o ũndũ ũmwe na gũcenjia mamwe ma mawatho ma kĩama gĩkĩ nĩguo kũnyorotha wathani wa kĩama gĩkĩ ta ũrĩa gũkoretwo na ngucanio cia mĩahũ ĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgucanĩria kĩama kĩa Jubilee. Mwandĩki witũ Maũra wa Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno. Thutha wa kĩama kĩa Jubilee kũimwo mweke wa gũgatabanĩria mũcemanio wa Jubilee kĩama gĩkĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩanĩrĩire atĩ mũcemanio ũyũ ũkahanĩka kĩharo-inĩ kĩa Ngong Race Course mũthenya wa Jumatatũ na kũrĩa meharĩrĩria manyitĩte thing'a. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni, amemba matanyihĩire 4,000 nĩo matanyĩtwo gwĩkinya mũcemanio-inĩ ũyũ nĩguo gũkinyanĩria mamwe ma matua ma gũcokia kĩama gĩkĩ mũkaro thutha wa ngucanio ya ũtongoria gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ kwĩhĩrĩra. Na delegates nĩ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa register, no ũkorwo ũrĩ mũmemba wa Jubilee na ndũrĩ delegate. Koguo nĩ wega mũndũ amenye no nginya wĩtwo ũririkanio atĩ we nawe wĩ delegate, tondũ twanagĩkorwo na mĩcemanio ta ĩyo nĩguo mũndũ ndagagoke nĩ tondũ wa wendo mũnene acoke agirĩrĩrio kũingĩra. Agĩtarĩria marĩa matanyĩtwo kũiguithanĩrio mũcemanio-inĩ ũyũ, Kioni augĩte kanjũ ya igũrũ ya kĩama nĩ ĩgakorwo na mweke wa gũtua matua ma gũcenjia mamwe ma mawatho ma kĩama itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na gwĩcokera kwa ũregani ũrĩa ũratwarithio nĩ mwahũ wa kanini kega. Hihi ũngĩtuĩka atĩ andũ acio nĩ magwĩciria gũcemania, no macemanirie tarĩ mũcemanio wa gĩũteti, andũ manyuanĩre cai hamwe mathiĩ, no ndũngĩkorwo wĩna hinya wa kĩwatho. Nĩ magwĩtwo othe, no magwĩtwo agĩkorwo nĩ wĩ delegate. Nĩ wega kũnyita hau rĩngĩ, nĩ nyonete andũ magĩthiĩ mĩcemanio mauga nĩ andũ a neki, na wa mũno ũkamũria wĩ neki gĩthemba kĩrĩkũ. Yes, na neki korwo atĩ wĩ mũthure mbunge ti kuga wĩ wa neki, na nĩ hĩndĩ marambirie gũthoma nginya Kenya Gazette nĩguo mamenye andũ a neki nĩ andũ agwete na gazetted, na nginya hau tũrĩ arĩa marĩ Kenya Gazette nĩo andũ arĩa ene gũtongoria kĩama nginya ũmũthĩ. Ũngĩ nĩ wendi no kuri. Mũthenya wa ira mwahũ wa kanini kega nĩ ũranĩire ndũratambũra mũcemanio ũrĩa wĩtĩtio nĩ mũtongoria wa Jubilee Uhuru Kenyatta. Haha mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni akiuga kanini arahũthĩra mawatho matararingana na gatiba ya kĩama. Hĩndĩ ciothe kwanakorwo na NDC na to ya kĩama kĩa Jubilee nĩ ciama ciothe ngĩendagwo nĩ hakoragwo na ũhoro wa kwĩra andũ
guku turi ikarite tando a Jubilee aria metikitie no niguo mundu utetikitie uguo aheo mweke wa kumagara thii mwena uria angĩigua aiganire makiria. Ucio ni uhoro thiini wa gatiba na tutingenda koima mundu uriku kana uriku. Ona no ikare thiini wa kiama uri thiini kia Jubilee tikuga ati uri na mutugo uri na maoni tofauti na aria angi we muigate. No riria ukiumagarire nyumba wathie kurugaga nyumba ingi no goka ukoma gwitu wewe hata we bure ondoka wachana na sisi. Atongoria kuma ngwatanĩro ya Azimio ni matanyĩtwo gũgekinya kuona kĩama gĩkĩ kĩrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũngĩ kuo mĩhang'o ya gwethana na kũhonokia andũ arĩa mangĩkorwo marĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola kana gĩthaka-inĩ gĩa Chakama kaunti-inĩ ya Kilifi no irathiĩ na mbere gũkũ mĩhang'o ĩno ĩgĩtheremio nginyagia icigo-inĩ iria irigicĩirie rũriĩ rwa nyamũ rwa Tsavo ya irathĩro. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki akiuga mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ nĩ yambĩte kũrũgamio nginyagia ũthuthuria wa postmortem ũtabanio harĩ mĩĩrĩ 123 iria irikitie kumbũrio ikereka-inĩ rĩa keri. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ augĩte atĩ mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa mangĩkorwo marĩ muoyo mũtitũ-inĩ wa Shakahola na gĩthaka-inĩ gĩa Chakama no irathiĩ na mbere, gũkũ akiuga maabitha arĩa makuruhanĩtio mĩhang'o-inĩ ĩno megũkorwo makĩhũthĩra drone gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno na kũrĩa ĩgũtheremio nginyanagia rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo ya irathĩro. Kindiki oho nĩ augĩte mĩhang'o ya gwethana na tũburi hamwe na gũtũthikũria nĩ ĩrũgamĩtio kwa ihinda nĩguo kũhe kanya mĩhang'o ya gwĩka postmortem kũrĩ mĩĩrĩ 123 ĩrĩa ĩthikũrĩtio ikereka-inĩ rĩa kerĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtabanĩrio thibitarĩ-inĩ wa sub-county ya Malindi tarĩki 24 kiumia gĩũkĩte. Sad as it is going to be the last one. We will do whatever it takes to make sure that we do not get this kind of harm ever again in our country. Oho Kindiki nĩ augĩte wona mĩhang'o ya postmortem ya ikereka rĩa kerĩ yarĩkĩrĩra nĩguo ikereka rĩa gatatũ rĩa gũthikũria mĩĩrĩ ikambĩrĩria. We must ensure we punish all those who did what they did. Those who killed our people in a cruel and degrading and inhuman manner must be visited with the worst form of punishment that is available in our law books. We are making good progress. We intend to make further arrests in the coming days. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya memba 11 ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi kwenjera ũma wa ndeto ĩno na kũgeria kũrigicũra gĩthiũrũrĩ kĩrĩa kĩrigicĩirie ikuũ cia andũ 235 arĩa mĩĩrĩ yao ĩrĩkĩtie gũthikũrio mwena wa Shakahola gũkinyanĩria na rĩu. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo na nowe seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana nĩ iranĩire kũrehe ũma wa ndeto ĩno ũtheri-inĩ kũrĩ mũingĩ wona yainĩkĩrĩria ũthuthuria wayo. We are never going to take one direction. We will have to hear everybody before a decision is made. So we are going to receive recommendations. We are at the very beginning. We are going to listen even religious organizations. Gũkinyanĩria na rĩu namba ya andũ arĩa mahonoketio marĩ muoyo ikinyĩirie andũ 90, gũkũ nayo namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio ĩgĩkinyĩria mĩĩrĩ 235. Andũ 613 nĩo mahũrĩtwo riboti gũkorwo morĩte na kũrĩa mĩhang'o ya gwethana nao ĩrathiĩ na mbere. Kũhana ũguo andũ 32 nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gĩthiũrũrĩ gĩa Shakahola. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na riboti yo mwĩrori mwende njĩtĩkĩria twambe tũthũmũre o hanini ndũgathiĩ kũraya mũno ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me?
warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download StarTimes on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. StarTimes, furahia maisha kidigitali. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 1500 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $250,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ya TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no uke for prevention, which is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no gũkorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia 1:00 cia hwaini haha thiini wa tabarira ya Riri na Ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Arutwo makiria ya ngiri